Naondoa visirani zote. O rĩrĩ mĩhang'o ya kwĩmathĩra ngumo mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ĩnyitithĩtio thing'a ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kuma mĩahũ ngũrani ya kĩũteti nĩmombĩte ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩrĩa ĩreĩta Kenya Mpya na ĩrĩa ĩrarongoreria kũhe akenya ũtongoria mwerũ na ngũrani kumana na ũrĩa matũire mamenyerete. Hii kikosi ya Kenya moja ama Kenya mpya. Sasa sisi ndio hawa jamaa Meshak, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Na mimi nataka kwa maombi yako mtuombee, kwa sababu na sisi we need the fourth man now. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Muko tayari? Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩoneka kũrongoreria kũiyũkia kura cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuona aingĩ a ambunge na maseneta arĩa makĩũmbĩte nĩ ethĩ na mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. There is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Caleb's time. It is Sifuna's time. It is Babu's time. It is Kiba's time. It is Wamuchomba's. Eti hatuwezi kukuwa viongozi katika taifa hili. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu ndio kupeana hii vitu yote. Hata na nyinyi mlisimama mbele ya madhabahu mkaomba, na sisi tutaanguka chini ya miguu ya kanisa na tuseme mtuombee apostle, ili Mungu aweze kutufungulia njia zetu. Igũrũ rĩa ũũ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩgweta mbunge ta gũkorwo ĩihũire ungumania makĩmũria kwamba kwĩrora na gwĩtheria mbere ya orotete mũndũ ũngĩ o wothe ta gũkorwo arĩ mungumania. Ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Hii mambo ya corruption we are return it on the altar of God. Wakuje kule bunge kwa sababu hatujui. Kila mtu anasema huyu ndio mwizi, ule mwizi zaidi anasema huyu ndio mwizi. Wamechanganya. Kwa hivyo mimi kama Guyo hakuna senator nimepatia pesa, na hata sijui kama iko governor anaweza kuwa na shilingi milioni 150 ya kupatia nini senators. Sijui inatoka wapi pesa sampuli. Atongoria aya mehĩtĩte kũrũmia ũrũmwe wao gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũrĩa ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũcaca bũrũri-inĩ makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkamahotithia gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. Hatuna shida kungojea mpaka 27, lakini we must all get there. You must guarantee the right to life as the most important life, because kama ni Mungu amekupea uhai, we binadamu unatoa wapi nguvu ya kuchukua maisha ya mwananchi? Marafiki wangu ambao tuko hapa, for us to beat the current government ambayo inaiba na kubribe Kenyans, lazima tuungane. Atongoria aya manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministry mwena wa Donholm gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi East kũrĩa mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Peter Manyoro acokirie mũcango wa ciringi 100,000 iria ekũhetwo nĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi cia kũgũra ngacibũ akiuga we ndoyaga mĩcango ya ateti nĩamu ndarĩ na mwena wothe egemagĩra. Nitakuomba kwa roho safi kwamba ile pesa umepeana 100,000 nitaomba urudishiwe. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.